Tumepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit ĩgiĩ ateti kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ gĩa kanitha nĩyo rĩu ĩthondekete ndereti ĩgiĩ ũrĩa kanitha na ũteti cibatiĩ nĩ gũkuruhana na ahunjia a makanitha matiganĩte maronekana kũnyitanĩra na mũrũgamo ũyũ ona gũtuĩka ateti mathiĩte na mbere na kũregana na ikinya rĩrĩ. Some other colleagues have been thrown out of churches, which I don't believe is the right thing to do. Kiria megwika tu no kũ understand ũndũ ũmwe, tũtigithũkanie kanitha na politics, tondũ politics nicio tũtangĩenda thĩinĩ wa altar, nicio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria, no ndũkagĩrĩ tũtingĩhota kũ generalize tuge andũ aya matigoke thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Kanitha waguo nĩ ũkorwo wĩ non-partisan, tondũ kũu kanitha-inĩ kwĩna andũ a mĩena yothe ya mũrengo wa ũteti. Ateti matiganĩte hamwe nao arĩ nĩ mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka makoretwo mekĩrĩire gũthiĩ thĩinĩ wa makanitha matiganĩte na gũcanga mbeca nyingĩ, na kĩũria gĩa kana mbeca nĩ iranyita itemi harĩ ũteti kũingĩrio kanitha-inĩ gĩkĩyumĩria haha. Makanitha maingĩ nĩ gũ struggle mara struggle ũhoro-inĩ, angĩ nĩ gwaka maraka, ona ta ithuĩ nĩ twaka kanitha, angĩ nĩ hĩndĩ marenda kũ establish maũndũ, rĩu ũgakorwo mena bata na mbeca, no ũgakora mbeca icio iria nyingĩ ciĩna ateti. Kitoa sadaka tutoe sadaka, lakini isikuwe ni ya kisiasa ama ya kutangaza. Bibilia, maandĩko nĩ maratũhe example nyingĩ cia andũ matiganĩte marĩ na mbeca macitwarire kanitha-inĩ na magĩka maũndũ manene. Mweri wa 7 mwaka ũyũ, kanitha wa PCEA nĩ warekereirie ndũmĩrĩri o ta ya Ole Sapit ya kuga atĩ ateti matigwĩtĩkĩrio kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ gĩa makanitha maya, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nduonekanĩte gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene na gũkagĩa na nganja ya kana mũrũgamo wa kanitha wa ACK hamwe na kanitha wa Gathoreki nĩ ũgwĩtiria mahinda maya ma ũteti. Twĩna wamwe ao makanitha-inĩ maitũ na twĩna family ciao na nĩ makoragwo marĩ members ya makanitha, na rĩu kũndũ ũngĩmwĩra ndagathiĩ kanitha. Nĩ kũrĩ makanitha mekũhota, tondũ mamwe makĩgavanagwo kuma handũ hamwe mothe, no nĩ kũrĩ makanitha mamwe marĩhe ateti bado mweke. Na gũkorwo atĩ amwe a ateti no arũmĩrĩri a makanitha marĩa maraheana mĩrũgamo ĩno nĩ gũtumũrĩte ndereti ya nĩ atĩa ũndũ ũyũ ũbatiĩ nĩ kũng'ethanĩrwo naguo nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu. I think an impression is created that political leaders are not believers. And some of us hold very serious Christian testimonies. Kĩrĩa hagĩte nĩ dialogue gatagatĩ kao, aya marenda gũka maingĩrĩte kanitha maka take over, nayo kanitha rĩu ĩgakinya handũ ĩkona nĩ maratikĩrwo advantage, koguo maka resist. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena ũiguano gatagatĩ kaya. Twĩna rũtha rwa gũkorwo tũgĩtara thirikari na nĩguo kana na gũtara andũ arĩa ateti aitũ na tũmĩre kahinda-inĩ gaka rĩ, narĩ korwo twanyihanyihia siasa ĩ, twambe tũ focus mũno kũrĩa kwĩna mathĩna maya, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota kũhe andũ acio ũteithio. Kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe megũthiĩ na mbere na kũrora matua marĩa magũtuo nĩ makanitha ngũrani megiĩ ndeto ĩno, na kana makanitha nĩ makwaria na thauti ĩmwe kana nĩ magũtorio nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.